Mihang'o irambire kurugama thi-ini wa mbunge ino ya Kirinyaga, MCAs magitigwo na kigagayo kuumana na watho uyu wa igoti uria gikundi kinene kia MCAs maronekire kwaga gukenio niguo. Francis Waweru uria ni muikia wa kura guku Kirinyaga kuuma gicigo-ini kia mbunge kia Ndia aracungiriirie kigagayo giki thutha wake kunengera karani wa mbunge o undu umwe na mutongoria wa aria aingi mbunge-ini watho uyu akiuga spika wa mbunge ndaheanire itumi njiganu mbere ya gutiga wira. Arathire igoti-ini kurugamia kurisaina gwa spika nigukorwo spika toni kwenie ni akoretwo akiruta wira, akoretwo civil servant kwa miaka makiri ma 30. He has integrity, the mundu wa integrity, though ndimo in person. Akoretwo akiturutira wira wega na riu ndiria twikire ni ararisaini ndarigiro niki kiratuma risaini na ndatuheire reasons ya kuruta. Gukiri uguo githagathago ni kireyumiririe MCAs makiregana na watho uyu wa igoti makiuga watho uyu ni muhetuke ni mahinda kuona spika wa mbunge ino ni arikitie gutiga wira. Waweru hendikithitie igoti rianirire gutiga wira gwa spika uyu ta mugaru na gatiba ya bururi. Igoti ndaheiro tutonda ya kumurugamia nginya igoti ritio matua ritwetereire matua ma igoti riria tutari turamenya ni muthenya uriku. MCAs aya ni marokereire spika uyu makiuga arahuthira andu niguo ahote gucoka giturwa-ini giki undu uria maugite no nyinyagia maregane naguo. Andu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina wa Mwangi.